Atumia kuma matura-ini nio makoragwo makinyita itemi rĩrĩa inene harĩ gũtigĩrĩra bũrũri wĩna irio cia kũigana, kuona nĩo kaingĩ marikaga mĩgũnda-inĩ kũhanda na gũtungatĩra mĩmera. Wĩrutĩri wao mũnene nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩcũngĩrĩria makorwo na mũthĩ wao o tarĩki 15 mweri wa 10 o mwaka nĩguo kũmakũngũĩra, na ũmũthĩ nĩ kuma na igongona rĩa mwanya gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa rĩgũkuruhanĩtie atumia kuma matura matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Itu ya muthenya wa umuthi nĩ atĩ nĩ muthenya mũnene thĩinĩ wa thĩ wa gũtambũrwo gwa atumia arĩa maikaraga matura-inĩ kana icagi-inĩ, na gĩthũngũ tũmetaga rural women. Nĩ atĩ nĩ makontributaga, nĩ mayaga ithenya inene thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri, koguo nĩ wega ona kũmatambũra onao. Thĩinĩ wa ũkũngũĩri ũyũ nĩ maheanire bata wa atumia a icagi-inĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ya mwanya, na ona kũheagwo mĩeke iturwa-inĩ cia ũtongoria, kuona marĩ na ũhoti wa gwĩka maingĩ. Kwa hivyo sisi tumesukuma wamama, tumewaelimisha kwamba katiba inawatambua, na katika komiti hata iwe ni ya kanisa, iwe ni ya Wakatoliki, iwe ni ya wapi, ni lazima ile sauti ya mama ikue. Arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mwana wa kairĩtu nĩ ahĩmbĩrio ũrĩa kwagĩrĩire, na oho kũgitĩrwo kumana na ciĩko njũru ta kũgimario. Gĩkundi kĩa atumia kĩrĩa kĩĩtaga Groots Kenya nĩ gĩtarĩirie nĩ gĩkoretwo gĩkĩnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra maũndũ ta maya nĩ mahuka kaimana gũkũ bũrũri-inĩ. Shirika la Groots Kenya limetushikilia kama mama wa mashinani kwa sababu limeweza kutujenga, kutusomesha, tukaweza kujua nafasi yetu katika vijiji ama vitongoji kule tunakotoka. Wametujenga, tunaweza kusimama na kupigania haki yetu, tunaweza kusimama na kupigania uongozi. Athuri nĩ morĩtio gũkoragwo makĩrũmĩrĩra watho wa ũgai wa mĩgũnda, kuona ndũrĩrĩ-inĩ nyingĩ atumia na airĩtu nĩ maumagwo kĩhoto gĩa kũgaya mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũtigaga makĩhinyĩrĩrĩka. Kama sheria anafanya kazi, hata afanye kwa Laikipia North, kwa sababu bado napakuwa wasichana, huyu haiwezi ingia kwa ndani ya nini ya community land, na tujui tutaenda wapi. Ũcio ũngĩ ũhinyagĩrĩria mũtumia ũyũ nĩ gũkorwo atĩ mũtumia ũyũ ndarĩ taito agĩthiĩ nayo thĩinĩ wa bengi, kana ona gwĩ ikundi ta SACCO, rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgetio kĩndũ gĩa gũkũrũgamĩrĩra, ndarĩ mũtoka, ndarĩ logbook, ndarĩ taito deed ya gũtũma atĩ no aneane bengi aheo mbeca. Koguo gwĩkũria gwake gũgoka na njĩra ya kahora mũno. Atumia aya arĩa kaingĩ makoragwo marĩ arĩmi nĩ moire mweke ũyũ kũria thirikari kũmanyitĩrĩra itemi-inĩ rĩa kũmahotithia kũgacĩrithia ũrĩmi ũrĩa nĩ gĩtugĩ gĩa bata kũrĩ bũrũri. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.